twandite o wega nigetha tucorere mbica ya uria maundu maikaire icigo-ini itiganite thiini wa kaunti ya Kiambu. Gikuga Charles agikone no tuigue kuma guku studio tumenyithie uria maundu maikaire kaunti-ini ya Kiambu. Njega muraririria muthenya wa umuthi egie mirurungano oro ndumwe na maumirira ma mirurungano eno hari biacara. Umuthi tucerete tauni-ini ya Kiambu na nema ungiona thutha wakwa ni ati ngari nyingi iria ibati gukorwo riu ikioya andu guku na gutwara Nairobi umuthi itinathie. Biacara nyingi guku tauni-ini ya Kiambu itinakorwo ikihingurwo. Mundu kuhinguraga kibanda giake rucini rwa muthenya wa umuthi ndanahingura agitigira ati kongiumira mururungano indo iroka igathukio na mundu ucio agatigwo agitara hathara. Riu ona agitetagio ni maundu ngurani maria mangiumira agatigwo niwe urarira na ndari na gia kuria no akorirwo riu enjara ruhi akihoya tukanyitanira namwe aikaria guku ngugeithia wi mwega. Njitagwo wa Njohi na nie ndi muikari wa guku Kiambu na ndoka haha kienda kwaririria uhoro wigie demonstration icio irathi na mbere bururi-ini wa Kenya na hasa Kiambu tondu nikuo tukoragwo. Njuge riria mururungano toyu wabangwo kana riria maandamano marathi na mbere wa mbere mambaga kuhutia mundu uri itura riu marekirwo. Tariu ungirora haha turugamite mundu gwitwo Gikunga no wone maandamano macio mabangitwo mambite makarugamia economy ya bururi uyu na example ya mbere ni ta matatu icio urona haha. Matatu ici ungiuka ithaa tariri haha thitĩnji hatikoragwo ngari tondu iko itwarite andu othe Nairobi. Koguo wa mbere ucio niguo uria ukaga riria maandamano moka tondu andu ingi macokaga guthi hathara ngari ciao iria ciathukangio. Kuona kioski ciothe na ibanda icio othe ni ihingitwo ni tondu wa bia. Njuge undu uyu ndwikagwo ni andu aria tutakoragwo nao guku. Uhoro wikitwo ni atongoria aria mari ku angi maumire ite-ini na angi ni hang'eri anda ciao makahe andu ciringi 200 kana 300 moke mathukangie indo cia andu guku magitua na mururungano mareka. Uguo ni mawoni ngurani megie gitumi kana maumirira ma mirurungano ma oriria gwatuika ni kwagia na mururungano tauni-ini na makiria hindi ria muingi uria urarurungana wagerera handu hena ahuri biacara na mundu wiigeire gabanda gake kana kabiacara gake okire rucini thukumire uko twire atiriri hindi ria kwagia na mururungano ri na ni gwatuika biacara ni kuhutio ri gutwaranaga atia. Marito njitagwo Anwa Mbui ndi muikari wa guku Kiambu na kwatuika ati ni kwagia na kabununu ga kugia na mururungano guku tauni ino ri ndakwira ono ngicuthiririo uguo muhenu wa mohoro ucuthirwo ni matuka ma mothe gutire nduka hingure cuthiriria nginya andu a nduthi maiyurite guku maikarire nduthi ciao gutire mundu urona mundu angikua tondu wira urugamaga ka gutire mundu ete kuma mucie na andu othe niguo maraigua na riu turaruga atiriri mirurungano eno ri onacio marabandi mirurungano eno tondu kwina maheshimu ama maraheana mbeca mirurungano eno ikwo ri twende kumera maigua me haria mari ukifanga murungano toyo ukamba utuko ukiyaga andu yothe a biacara mbeca cia kugura irio cia muthenya uyu ungi ni tondu magatigakorwo mahigurite maira mao nyina magakorwo makigua guoya. Ni uguo niguo turenda ona yo Nairobi ya president ni kundu enake eti andu aikare na othe tutikwenda mirurungano ni ya guthukangia indo cia andu kira mundu aramathite na miaka 10 akiniraga na thiku igithiraga na thiku igiri aria mena supermarket ite guku taru githi supermarket ite cia cihingirwo othe igiri cia rucini ni gwitigira moke maboro indo ciao na ngimena maruni mao riu ukora mundu nginya ni arwarire ni akomire thibitari ni kukorire cakaca ni cia iyo ni ndu wa mururungano maingi matirahingurwo ni guoya wa ati wahota guthukiria indo ciaku kana hihi ga capital kanini karia wigire ta muthithu goke gathitwo nako ni arurungania na koguo ritana ni korwo no gucokererio thayo na maundu maria mothe muingi uroria mekwo ni atongoria ao uthikiririo macoke mahingio niguo kuguru kwa muturire wa bururi guthie na mbere kugaragario na guoya na hau ithire na muonjoria na utonga wa bururi ucokererie handu-ini ha Inooro TV kuma guko ni tauni-ini ya Kiambu. Njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.